Ngatho cia mwanya umuthi twi guku Ngũrika taũni tukorwo tukĩigua mawoni ma aikari a gũkũ megemairie na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere, gũkĩrĩkana kũrĩ na njino o hamwe na imwana ciratũmwo gũkorwo cigĩthararia mĩcemanio yene ya kĩũteti. Makwa njĩtagwo Douglas Ngũro wa Tomu kuma Kajuĩrĩ ward kaunti ya Nyandarua. Wa mbere nĩ kuga ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩrauga nĩ ĩracinũrwo ũhoro wa njino, hau ithuĩ tũrauga nĩ kwĩrwo marerwo ma makauga ũcio nĩ ũhoro wa njino. Kĩoguo magerie mũndũ erwo ma ũrĩa werwo rĩ, tiga kuga nĩ gũcinũrwo ũracinũrwo, geria kũrekebica ũrĩa gũbatiĩ, tiga kũhũra andũ acio angĩ. Ma nĩwe ĩragwo ma nĩturaga. Kĩoguo rĩ, ũrĩa ũraigua Rigathĩ rĩngĩ akiuga kana mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, geria kũhingia ũguo. Tũtũrĩte gũkũ twĩranĩirwo ciĩranĩro itakinyaga. Mũndũ ndũrenda kwĩrwo ma, we werwo ma nĩ ũru, kaĩ mũrenda twĩke atĩa ona ithuĩ twĩ wananchi arĩa maramwĩra. No ma ti mũrũngwo. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa goonisim ĩrĩa ĩkuo, andũ arĩa maratũmwo. Thirikari nĩyo yũĩ andũ arĩa ĩratũma, na acio nĩ ũhoro wa thirikari. Nguni icio mũratũma rĩ, tigai gũtũtũmĩra, nĩ inyuĩ mũratũma ona bũrũri witũ ũthũke, andũ makahinga biacara, andũ mageka atĩa, gũgakorwo bũrũri ndũrathiĩ na mbere, na ũcio wothe nĩ mũtugo wa thirikari, nĩo mareka maũndũ macio. Kĩoguo thirikari rĩ, geria kũrekebica maũndũ macio. Ithuĩ nĩ tũnogete, twaria kaũndũ ta rĩu, ta ithuĩ twaragia kaũndũ haha, gwatuĩka nĩ tũkũhithwo ngana gũkũ Ithagani, gwatuĩka nĩ tũgwĩka atĩa, ithuĩ twĩ vijana, kaĩ mũrenda tũkaumĩrĩra kũ? Njĩtagwo Francis Kariuki, niĩ ndĩ mũciaro wa Ngũrika na gũkũ nĩ Kajuĩrĩ ward. No mũthĩ uge waku tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ njino, siasa cia njino, niĩ nguga gũtirĩ njino. Mũndũ erwo marĩ nĩetĩkĩra ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu rĩ, Senator Metho nĩerire Mheshimiwa Rais twĩ kũrĩa Kapteni, amwĩrire ũhoro wĩgiĩ bara ciothe. Senator aria ũhoro wĩgiĩ bara rĩ, icio nĩ njino? Kerĩ, he ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ. Ta rĩu gũkũ Ngũrika rĩ, thibitarĩ itũ rĩ, ĩheagwo mbia, mamirioni ma mbia o financial year, na ndĩkinyĩtie ikĩro. Kũrĩa ona wathiĩ mwene wagaga ndawa, kũrĩa ona ma Moxil mũndũ aheagwo. Ndeto ta icio ciario rĩ, icio twĩragwo nĩ njino. Kana maĩ ta ma ndemu ya Rũtara, gũkũ gũtuĩkaga we nĩ siasa ũrahũra na nĩ irumi. Ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, maendeleo nĩ mekwo, na nĩ gũtige ndeto cia atĩ gũkũ nĩ njino. Ha marĩtwa njĩtagwo Ng'ang'a wa Njeri, na agĩkorwo andũ nĩ marauga kwĩna siasa cia njino na rũmena rĩ, na mũtongoria wa bũrũri tũngĩamba tũmwĩre kũu ti gũcinũrwo, kũu nĩ gũkocolewa. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro werwo na thimo, werwo ta rĩu barabara ĩno itũ ya Ithagani Kanyĩrĩrĩ, nĩ weranĩire Ramira ndwekĩrire, kũu ti gũcinũrwo. Ningĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkocolewa o ũrĩa ĩthiĩte na mbere. Ningĩ Kĩmenyi rĩ, Kĩmenyi ũmwe rĩ, ndatũraga. Koguo mũndũ endaga gũthiĩ akĩragwo, harĩa arahĩtia rĩ agakocolewa, harĩa atarahĩtia rĩ akerwo hau nĩ hega. Rĩu rĩrĩa werwo nĩ ũrahĩtia rĩ, ũgacoka ũkauga atĩ nĩ ũrarumwo rĩ, kũu ti kũrumwo. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ Ngũrika, na nĩ ũteti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra naguo kuona gũkũ, nakuo nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo gwĩkwo gĩthurano kĩnini gĩa gũcokerwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa itũra rĩrĩ Njũgũna wa Kĩaraho, na nĩ hĩndĩ ũteti ũgũgĩkorwo ũkĩambĩrĩria gũkũ wa campaign. No gwa kahinda gaka gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Ngũrika Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.